Good. Gũkũ gwĩtagwo Inooro TV, tabarĩra ĩno ĩtagwo Inooro rũcinĩ. Tũrarĩrĩria rĩũmba rĩa mũkũrwe-inĩ, ũtonga wa mwanya Ngai aheanire kũndũ gũkũ, na twĩna mheshimiwa Cyrus Kagwe nĩwe ũthurĩtwo kũrũgamĩrĩra andũ a mũkũrwe-inĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ. Na gũtirĩ ndeto ingĩ wa Kang'ethe araria ũmũthĩ tiga cia ũtonga wa mũkũrwe-inĩ na ũrĩa andũ aitũ kũrĩa mangĩteithĩka tondũ marĩ kũhenio mĩaka mĩingĩ. Tĩri kũgũrĩrwo ciringi 2000 ũgacoka ũgathiĩ ũkendio 70,000 kũu nĩ kũhinyĩrĩria andũ. Tĩri ũkorwo ũngĩgũrwo atĩa nĩgetha mĩena yothe ĩkaiganĩra? Niĩ korwo nĩ niĩ ndingĩũrio mũrĩmi wakwa tondũ nĩ njũĩ still akorwo nĩ rori icio rĩ harĩ ona maguta irakĩnyua na transport. Korwo mũrĩmi wakwa no agũrĩrwo tĩri ũcio kuma 15,000 tu 20,000, hĩndĩ ĩyo no njigue njiganĩire tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ikũhota kũmateithia. At least ũkamenya rori ĩmwe nĩ ona 15,000, onakorwo nĩ akũrĩha andũ aya mara andũ aya marabokera na kĩ, at least nĩ atigwo na kanyamũ. Tondũ ngiri ici igĩrĩ mũrĩmi araheo rĩ, iragaywo atĩa? Ngiri ici igĩrĩ araheo, he mũndũ ũbokerire rori, he mũndũ ũrutire tĩri kũrĩa kĩanda, no arĩmũrĩha. Koguo we arĩtigwo na ciringi ta 1000 na nĩwe mwene tĩri. Nĩ wona hau Kamau? Ndona, ndona. Hau hena gathĩna. Koguo nĩkĩo ndĩrauga korwo mũrĩmi wakwa no agũrĩrwo ciringi 15,000 akerwo acoti andũ aya angĩ, hĩndĩ ĩyo no njiganĩre. No so long as ndĩ gĩtĩ-inĩ kĩu ngũtigĩrĩra nĩ ndabaitĩra andũ akwa nginya nĩ tuona ũndũ ũrĩa ũngĩhota gũteithia No mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, wĩ kũu. Rĩu haha anga bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ mũhinyanĩrĩrio mũru mũno. Githĩ nĩkĩo ũngĩcera Gĩkũyũ nĩ ũkoraga no thĩna no thĩna? Nĩ ma. Tondũ ta rĩu kwanyu mũhinyĩrĩrio na rĩũmba, gwitũ na rĩu haha mũngĩnjĩtĩkĩria o hanini tondũ ndĩkĩrĩ o kũrĩa ngiumĩte, Nĩ ma. tũhinyĩrĩrio na waru. Na kahũa. Haya, arĩa angĩ kũrĩa Mũrang'a mahinyĩrĩrio na kahũa. Nĩ ma. Kĩambu arĩa angĩ mahinyĩrĩrio na iria. Nĩ ma. Ĩ kaĩ mũhinyanĩrĩrio ũyũ arĩ wa andũ? Nĩ twagĩrĩire rĩu nĩ twagĩrĩire tũkĩre. Tuge Na andũ a mbembe manegena, andũ a makoimĩra. Nĩ ma. Andũ a mbembe makaumĩra kũrĩa Rift Valley. No ithuĩ twahatĩrĩrio na kahũa, tũkahatĩrĩrio na kĩndũ gĩgwĩtwo macani, tũkahatĩrĩrio na kĩndũ gĩgwĩtwo tĩri ũyũ, tũtiumagĩra. Andũ aitũ nĩ tũkĩrei. Kahinda nĩ gakinyu ga gũkĩra tondũ twĩna uhuru wa kuga enough is enough. Tĩri ũyũ nĩ ũgũrwo na mbei ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha mũrĩmi ateithĩke. Akorwo nĩ mũndũ wa kahũa, kahũa nako nĩ kendio na mbei ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ nĩ maheo uhuru wa kwendia nĩgetha kila mtu akaigua aiganĩire. Ndekerai tondũ rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũnyingĩrire mũno. Ũngiuga atĩa, na mũndekere kĩũria gĩkĩ ngũria, Mũgĩkũyũ nĩwe ũhinyagĩrĩria Mũgĩkũyũ? Nĩ ma. Nĩguo? Nĩ ma. Ithuĩ enyewe no ithuĩ tũrahinyanĩrĩria. Nĩ ma, tondũ rĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora handũ haha rĩ, ũrore broker, broker ũrĩa ũroka kũhinyĩrĩria andũ akwa no Mũgĩkũyũ. Broker ici ti China. Ti China, nĩ Mũgĩkũyũ. Ona ti Woria. Na nĩwe ũrateithĩka, tondũ auma Mũrang'a oke endie tĩri ũcio, akwendia on behalf, tondũ nĩwe ũkĩũĩ market harĩa ĩrĩ. Niĩ ndiragiria arĩe kanyamũ, no nĩ atige kũhatĩrĩria andũ akwa, tondũ angĩkorwo tĩri ũcio ndĩraigua we mwenyewe arendia rori ĩyo 70,000 rĩ, koguo nĩwe ũrateithĩka, ti mũrĩmi ũrateithĩka, nĩwe nĩ mburũka ũrateithĩka. Koguo nĩ twagĩrĩire tũkate mburũka ĩno ĩehere biũ, mũndũ witũ athiĩ enderie tĩri na tĩri ũgĩe mbei njega. Na no ngũtuĩria kũrĩa mawendagia. Nĩ ma. Na no ngũmenya. Ona Saj Ceramic no maũgũraga. Ĩĩ. Aya me haha Mombasa Road. Nĩ njũĩ ũguo mũhĩndĩ ũcio. Yes. Koguo twĩna all information ciothe twĩna cio. Haya. Mũndũ ũgwĩtwo Wangarĩ arĩ cio Kĩmaũ rĩ, anjĩra Kamau, ta irio icio irathondekerwo gũkũ nĩ China. Tirĩ titiumaga na kũu. Na aranjĩra nginya no anyonie sample. Koguo tũheanagio atĩ wathiĩ China, no ũrĩ o gũkũ, ũgathondeka tairo. Nĩ ma. Tũkerwo atĩ ciauma na kũrĩa, no irathondekerwo gũkũ gwitũ. Nĩ ma. Haya. Korwo no kũhoteke CDF, nona milioni ici 30 ũraneirwo? Na arabu rĩu okorwo nĩ mheshimiwa High Flyer, mheshimiwa Kiai onake ndikũmũkinyũkithia thĩ na ndeto ĩno. Nake aikĩrĩrie kĩndũ kuma CDF, Nĩma. mwagĩũkĩria kĩganda. Nĩ twokĩria kĩganda. Ĩĩ. No niĩ reke njuge harĩ milioni ici ciakwa 30 rĩ, andũ akwa nĩ makoretwo makĩrĩra mũno nĩ ũndũ wa bara. Tondũ barabara nĩ ũndũ wa regime ĩrĩa yarĩ ho ya mũndũ ũgwĩtwo marehemu Ndiritu wa Gachagua, bara nyingĩ cia gwakwa itiakirwo, na to gwakwa gwĩ wika, wondi nyingĩ itiakirwo bara ũrĩa ciagĩrĩire. Rĩu nĩ hĩndĩ tũraka bara, na njuge niĩ tani mbeca icio mirioni 30, harĩ mirioni 30, 25 million ndacikirie bara-inĩ nĩgetha andũ akwa matigĩrĩre nĩ mona bara nĩ ciagĩra, nĩ ciagĩa maramu, atĩ mũndũ ona akĩendia karia gake nĩ akũhota gwĩka atĩa. No hote kũrũmbũ he gavana wakwa, tondũ gavana tũgĩtwaranaga wega, ndĩkĩmwĩre akĩnjikĩrĩrie kanyamũ. No nĩ tũkwenda tũnyitane tũrĩ ithuothe, nĩgetha twanyitana gavana ndangĩremwo na mũndũ mwecimu okwetwo kĩai, tũtingĩremwo nĩ gũcaria mbeca ona kuma kũrĩ national government na kwĩ Uhuru, president witũ Uhuru wa Kenyatta, nĩgetha tũkĩrie kĩganda kĩu. Koguo tũngĩhota gũcaria mbeca icio, no tũhote tũkĩrie kĩganda kĩu gĩkorwo kĩoperate, nĩgetha andũ akwa mone kĩndũ gĩa gwĩteithia, na kĩganda kĩu gĩũkĩre, tĩri ũcio wanjie gũthondekerwo ikombe icio hau, tondũ rĩu nĩ andũ angĩ mathiaga gwĩteithia na tĩri ũcio, na tĩri ũcio nĩ tĩri mwega mũno ũrahota gũthondeka tairo ici cia nyũmba. Na rĩu koguo rĩ, twagĩrĩire gũkĩra, gaka nĩko kahinda ga gũkĩra. Nĩguo. Yes. Haya, Njoroge na ti wa Gĩthĩnji, ũyũ nĩ Njoroge Mtetezi arĩ Kĩa Mũtũgũ, aroria thirikari ya kaunti ĩtangĩamba ĩgũre cuma ĩyo yathũkire ya kĩganda kĩu, mambe mone ũrĩa gĩkũruta wĩra, Nĩma. magĩcoka gwaka kĩngĩ. Cuma ĩyo yathũkire rĩ, korwo no yambe ĩgũrwo kĩoneke ũrĩa gĩkũruta wĩra. Reke njuge nĩ tũkoretwo tũkĩaria na gavana witũ, no kũringana na ũrĩa gũkoretwo kũhana, no igua ta ithuĩ o wodi hetwo mirioni 30, na ta rĩmwe wathiĩ waria ũkwĩrwo nĩ we nĩ tũrakũgeire mirioni 30, amba wĩcirie kana nĩcio ũkũrũma hau, amba ũikie kĩ kĩganda-inĩ. Nĩwona mbeca icio ti enough cingĩhota kũgũra cuma ĩyo, na rĩngĩ cuma ĩyo ti cuma ya ciringi 2,000, nĩ cuma ya mirioni 30 kana 40 na kũu. Haya, e mũndũ warigithio mũno nĩ maũndũ ma bũrũri ũyũ. Koguo rĩ, tũka export tĩri, tũka import wĩthani na ikombe, twarogirwo nũ tũkendia? Bũrũri ũyũ nĩ wĩkiraga nĩ gũka, tondũ nĩ watũma menye maũndũ maingĩ mũno itaroĩ. Thank you mũno. Thengiũ mũno, bwana Kagwe, nĩ ũtongoria waku mwega. Waiga thothaitĩ nĩ igĩrĩ, thothai mũkũrũ-inĩ, thothaitĩ ya kahũa na thothaitĩ ya iria. Woi, ya kahũa nĩ yathirire, kahũa kararĩhĩtwo negative 20 shillings, kĩrĩa kĩrarĩhĩtwo wega nĩ ciringi 9, na tũrerwo tũthiĩ tũgakombe tũrĩhe na kĩ? Ũyũ etagwo Mũita arĩ Gĩkondi mũkũrũ-inĩ. Aya, ũcio ũngĩ nĩ Eunice, arauga maũndũ ta maya nĩmo marendwo bũrũri wĩcirie ũhoro wamo. Anjĩra big up Muhesh, nĩ ũreciria maũndũ mega, kĩndũ gĩgũteithia andũ aingĩ, kĩndũ gĩgũthondeka mawĩra, mbeca nĩ citĩrĩrwo kũndũ kũu, kĩganda kĩu kĩarahũke. Haya, mũndũ angĩenda gũka kuona, nĩ mũndũ ũranjũria, mũndũ angĩenda gũka kuona tĩri ũrĩa mbarĩ ĩrĩa ya mũkũrũ-inĩ angĩũka atĩa? Reke njokie hau, na nĩ wega erori a Inoro arĩa othe mararora, tĩri ũcio nĩ tĩri unique mũno. Nĩ ngũmũ invite mũke tua. Ũngĩkinya o harĩa handũ hetagwo Noklus Murang'a, wakinya no ti ĩrĩa ya harĩa taũni, Murang'a taũni ya harĩa ũkĩingĩra ũgĩũka ũkinya Sagana, wakinya hau ingĩre nĩ ũkuona njĩra ĩtĩtwo ya mũkũrũ-inĩ. Wanyita njĩra ĩyo, wahĩtũka handũ hetagwo Kĩgetũ-inĩ, wakinya Kĩgetũ-inĩ he karũĩ ũgũkora na hau mbere gataraca, wahĩtũka nĩ ũkuona ya kwĩra atĩ welcome to Nyeri County. Kũingĩra tu hau, tĩri ũcio nĩ wawambĩrĩria hau. Ũgũtwara ta kilomita ta 15 Tĩri o ũcio mũtheri. ũkĩwonaga. Haiya. Na gũtirĩ mĩgũnda hau, mĩgũnda yothe ĩrĩa ĩ hau yothe gũtirĩ ĩtarĩ tĩri ũcio. Aya, ndenda ũcokie gĩkĩo tũkĩonagio mbica icio rĩngĩ, tũgĩcionaga, ũcokie gĩkĩ kĩa mũico. Maina aroria tĩri ũyũ wa mũkũrũ-inĩ rĩ, ũngĩtahwo na gĩkĩro kĩnene rĩ, ũngĩthiĩ mĩaka ta ĩigana, yani sustainability. Acoka uga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa mũthanga wĩkĩte environment rĩ, tĩri ũyũ ndũrĩ na disadvantage thutha wa gũtahio mũno kũrĩ marĩa matũrigicĩirie Ndigwĩciria na gũtiga marima? Tĩri ũcio nĩ mwega mũno, tondũ ũrĩa njugire rĩngĩ, wawenja waikaikara ta mĩeri ĩigana ũna, nĩ ũracoka ũkeikia, ũgacoka ũkaimba, ũgacoka Marima mau igũrũ. Magathira. Koguo marima macio magathira. No nĩ tũgĩkaga ũguo ona twenja nĩ ũndũ wa ciana, kũngiura rĩ, nĩ tũgeragia gũthika, tũgacokia, tũkageria hihi kũhanda mĩtĩ. Nĩ ngeragia kwĩra jeshi yakwa menja marima macio makahanda mĩtĩ, tondũ mahanda mĩtĩ nĩ mĩega, nĩ kũhota gũtũma tĩri ũcio wĩikie na ihenya, umĩre na ihenya. Uga ũhoro, ithaa nĩ rĩathira, ningenda tũikarange, ũndũ ũyũ nĩ wanyingĩra mũno ngoro-inĩ, na ndaigua ruo rũingĩ mũno kuona ũrĩa andũ a mũkũrũ-inĩ marahinyĩrĩrio nĩ arĩa angĩ. Wa mbere, niĩ nĩ nguga kaunti itũ nĩ tũrathiĩ oro wega. Na njokerie mheshimiwa wa kũrĩa Mũkũrũ-inĩ Central ũgwĩtwo Gatheru, tondũ mheshimiwa Gatheru nĩ arahotire, tondũ Mũkũrũ-inĩ nĩyo division itũ na nĩkuo headquarter gwitũ, nĩ arahotire kwĩra governor Kahiga, arahota kũrob nĩ ũndũ wa stage na thoko ya harĩa Mũkũrũ-inĩ nĩ mũkĩ ũguo na thibitarĩ-inĩ. Koguo mheshimiwa Gatheru, ndagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũrũmbĩra andũ a Central ya Mũkũrũ-inĩ. Koguo thengiũ mũno. Njoke njuge andũ akwa eroreri a kũrĩa Rũgĩ, ndamũgeithia mũno, na nĩ mwakĩona no ndĩrageria kũmũrũĩrĩra biũ nĩgetha tũtige Rũgĩ nĩ yathiĩ harĩa yagĩrĩire. Na njoke njuge oro rĩngĩ, matawa no tũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra, gũtirĩ gathoko karendio nĩ atumia itagwĩkĩra matawa ma solar. Koguo mũtikamake, ndĩ njũkĩte mũno, harĩa itekĩrĩte nĩ ngwĩkĩra, tũtigĩrĩre mĩaka ĩno 5 nĩ twaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Thengiũ mũno Kamau nĩ ũndũ wa kũnjĩta, ndacokia ngatho. Asante, thengio mũno, thengio mũno mũndũ wa kũrĩa Mũkũrũ-inĩ. Asante sana. Ũcio nĩ MCA Cyrus Kagwe wa gũthurwo kũrĩa Mũkũrũ. Niĩ ndaigua ta ingĩcokanĩrĩria andũ a Ngogoyo tũke kũu twake kĩganda, nĩ ngwĩciria maũndũ macio. DJ Vera nĩ ũhoro mũnene egũkũ, nĩwe gũtũthakĩra nyĩmbo ithaa nĩ rĩake rĩrĩ. Thutha ũcio mũndũ ũngĩ Kĩarie wa Wanĩga na wa kuma Kiambu megũkorwo na Njoroge wa Gĩthĩnji magĩthaitĩra andũ ethĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na kĩndũ thũire no mehemehe.